Nifanye nini? Nashindwa niseme nini baba. Nĩ kĩrĩro kĩa mũciari akĩgirĩka thutha wa ciana ciake cia mahatha kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Nashindwa nifanye nini? Nashindwa niseme nini baba. Esther Wambui, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 45 kuma mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado, atigĩtwo tu na kĩririkano kĩa mbica ici cia ciana ciake iria ciorire tarĩki 11 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. Kurerikana Nancy Nyambura na Sare Kayesi a ũkũrũ wa mĩaka 14 na arĩa nĩ arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kitengela utumishi morire muthenya o ũcio gũkĩrĩkana meharĩirie gũthiĩ kanitha-inĩ ũmwe mwena ũcio na nginyanagio mũthĩ ũyũ matirĩ macoka kwao. Kũringana na nyina mũmaciari ũrĩa ũraririkana mũthĩ ũcio wega, augĩte erĩ aya mokĩrire kũharĩria cai kĩroko kĩu na thutha ũcio akimaumagaria gũthiĩ kanitha-inĩ ũcio. Wakaniambia, mmoja akaniambia nimuombe, nikaamuka nikaomba. Nilipoomba wakaniambia niwasindikize. Nikawasindikiza, nikawapeleka pale kwa mtu, wakaenda. Walipoenda mmoja akaangalia nyuma, kisha wakaenda. Walipoenda mpaka sai sijaona watoto. Rĩu mbica ciao, nguo cia thukuru, mafuku hamwe na indo ingĩ ciao no cio itigĩtwo nyũmba-inĩ ĩno ciĩta kĩririkano kĩa erĩ aya, gũkũ nyina agĩtigwo na kĩeha kĩnene na ihoru rĩa kũra gwa ciana ciake. Nitako na watoto wangu, sikuwa nimeshindwa na kuwalea. Walikuwa wanaenda shule, walikuwa wanakula, wanakunywa, si ati nilikuwa nimeshindwa na kuwalea. Kwa hivyo hata serikali yetu ya Kenya naomba tu kwa unyenyekevu nisaidie kutafuta watoto. Sara Kayesi na Nancy Nyambura popote walipo, mimi naomba tu waweze kurudi. Wambui augĩte nĩekĩte ũrĩa wothe angĩhota gwethana na ciana ciake, no ĩndĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩringĩte ihiga, kũrĩa orĩtie thirikari na andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo acokwo nĩ thayũ. Ni watoto hawakuwa na maneno, watoto walikuwa wapole, wanapenda masomo. Vitabu ndio hizi, zingine ndio hizo zimejaa gunia, so hawakuwa na shida yoyote. Mimi ni mjane najitafutia. Niko na watoto wengine. Nashindwa nifanye nini, nashindwa niseme nini baba. Kũhana ũguo famĩlĩ ĩno nĩ yahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kitengela, no gũtirĩ ũndũ no ũmwe maiguĩte ũkoniĩ erĩ aya. Riboti cia kũra kwa mahatha maya ihanĩkĩte o rĩrĩ, ciĩko cia ũici wa ciana hamwe na ũnyitani mĩgwate wongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna serikali na pia ni vizuri sana tunawaheshimu hata vyombo za usalama vyote vyenye viko chini ya mamlaka ya serikali, lakini kuna shida moja, mashinani watu wafikiwi, na sababu wafikiwi ndio manake wengine hata wakikuja kureport kwa serikali inanyamaziwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.